Aikari matura matiganite wodi-ini ya Karau kaunti-ini ya Nyandarua ni macakaite gukorwo matigitwo na thutha hari ukuria wa tabarira itiganite cia uthii wa na mbere. Aikari makiria matura-ini ma Karugutu, Kagao hamwe na Mawingu matetete tabarira nyingi ikoretwo makiria igithie na mbere mwena umwe wa wodi guku mwena ungi ugitigwo na thutha. Riu thirikari ingihota kuruta mbia ndaraca ici cihote gwikirwo ciakwo uria kiriu ni cikuhota guteithiriria mithiire na ciana citige guthira kuraihu cigithie cukuru ciothe ni cikuhota gukira handu hariku handu hana njira yagiriire. Imwe cia tabarira iria ikaria matura maya marenda makinyanio ni thirikari ya kaunti ya Nyandarua ni hamwe na waki wa ndaraca cia gutura, thibitari oro hamwe na mai matheru ma kunywa. Thina maria twina mo ni manene muno tondu na muciari aria nini ni mararegwo na gutuma ciana ciao mwana ndagathi kugwira njira-ini tondu matikira makiona ona turia twari twamigo ni twagiakagwo wega. Mwena wao atongoria kuma matura matiganite wodi-ini ya Karau meraneirie gutigirira matura mothe ni makinyirwo ni tabarira cia uthii wa na mbere. Thina wa mai gutiri mai na ni kioneki kiu no ndiathia tuthima turia twikuo ngathondeka handu andu makahota kunywa mai na tap wega na riu kioneki kiu ndiri ona kio ni ngumahe sora ciote kugucia mai macio na ndimekire matangi netha mundu matigathia guikia mutungi kuria theini na kioneki kingi gia thibitari ha ya dispensary no ya Kaga yari site ya farafara na farafara ni mathire na magituhandira ofa nyumba icio cikarite hau uguo ndegwa ni gwikira dispensary hau. MCA wa Karau Daniel Gitau eranire wiganania guoka ni ugai wa kigena kia ukuria niguo gutigirira matura mothe ni makinyukia uthii wa na mbere. Turutite wira muingi tungikiruta miaka 5 ithi mutikona tukumurutira wira guo mutuhoere Ngai na mutunyitire na mahoya tondu mungia gutunyitire ona inyui ati handu tungi turauga tunyite Gitau mbaru ithuothe tondu uyu ni mutongoria wa andu aria mari ho mbere tutiamonaga no ni turamuona ni turamukinyira na ni turamwira mahitaji maitu na ni turakenio ni tondu araruta wira hamwe na andu. Miario no ya MCA Gitau yokite riri thirikari ya Nyandarua yanjiriire gukiria tabarira iturite ikwamite itura-ini ria Kaga. Cukuru cia kuo kuhingurwo basari turorerwo wega na twarorwo basari wega mugiciria maundu maitu ni meguthii na mbere magirite. Governor witu Honorable Badrisha manyitanire na MCA wa guku Gitau captain manyitanira nigetha mahote gukuria itura riri gutiga gutuika ati maendeleo marathitu na tauni ona itura riri nario riririkanwo. Ngiribotera ceceni ya Kameme TV njitagwo Wanjeri wa Kariuki.